wake no biacara yo kiana tayaro gama na magiuka gutigana ni mari na besha fegi na mari na ando ingi no makhetania vio ona besha matiarutire riu he wira moragia hindi yo wa NGO na wira uyu ni hindi mareteirwo ogwo maratinda wabici kwivanga na wira ngaigua we Uganda ndina guoya aya matinda hamwe matigocoka no akoiga I have a bad feeling magiuka gutigana he mawira mari kuo mari na nginya besha cia vegi mari na wira join makihitania nginya besha matiarutire no kawira maikitie ka NGO ndi mareterwo gucia wina besha nyingi makirana no tuige differences itu kando tobe tugitengerie kawira gaka na igwa wira we Uganda riu no mwaka magitinda magivanga mawira amacoke mawe maguru mathikinyoga nderi ina eri kana hi magitumia andu ame ukiruta wira whatever no mwaka magithi Uganda at one time good iyo ni ndeto very challenging tondu nona handu he na ex kamwa kikau gatithiraga piyo utirika kathire no kae guthira kana kahurutiro no me kangi koja kangiuma nja wa bururi gahota kuhurutiro na kou riu challenge ne hani atiriri contract ni yumire na o mundu othe hani arenda besha gakiuga atiriri riu haha he haria mundu arora akona no me he price ongiriha ni undu wa family yaku ogaikara ogo kaiga atiriri wita mutumia tariu ni no ndiurie as a person if it was my wife wina wakiuga ni guthia muteyo igiuga this one is not need no ndigwetekera tondu ni okoro okay no me ni tariri ni ta okoro gikia mundu thiini wa magerio na most likely no hakona challenges icio tondu andu ameguthie no mwakamarikara metha-ini maiguane maikara thi manjire kuiguana marora ni tere he kaundu kangianjiria hau the other option I call me gugithie riu gituike na ni part of the puzzle ni ndi ku thiini 100% agikombe cicina akioneka cinyingi pio ngirugame na muthuri wakwa njuge atiriri ino ni biashara no nie na nie ri ngoro ndi ku as one of the partners aria maradi guothe atio ura observe na we partner we niwe itagwo CCTV riu hau ungenjire kuona ni marega ri we ndugathi na haro no ngena riu makirega ri ni kumaanisha atiriri kaundu gaka no gathuke ati ndage gwiciria ndeto eno ngeciria atiriri ni twari na mundu ni twendanite tucoka tugitigana ni undu wa maundu maingi no tutanatigana ri ni twikitie kiwira kimwe for example tugeta ta wa UN for example iro ne roneka ne NGO rege East Africa ta wira ta wa UN wira uria witagwo life changing kawira karia witha no gacenjie ni undu wa mbeca iria ikuma kana network iria muguthondeka ri tondu he mawira mamwe waruta ri network iria ikurumirira ri ni nyingi o guthie kuga ni ndahetwo wira ni ng'ania kanda hetwira ni UN maundu macio no makorone mo makuhingurira murango chance iyo ni oka bana Gatonye na mutumia ni tugeriu nake ndagikara muciriki ni mwarimu tukumwira resign gwa TSC resign igiuga atire ni woni wakwa ha ndo mwejugaga ndungihota kurithia muthuri ucio Jehova tangituika murithi waku ri ugutugana stress tondu ari to muhaka monanire ofisi no monanire kundu kungi na ni kuri andu aria matuaga itua ni marikania na X na gathira na hakaga mwaki and now they are left official they are officially just good friends nukuya shuma kono hoti ucio wa kunina miakio ati ona magiikarania they are just good friends na no marute biashara hamwe ni ndi mutumia ri ingithi mbere ya Ngai njire Ngai we niwe muriithi he mirigo tukuaga etari itu twagirwo ni kune mwene wege Ngai we niwe muriithi maundu ni meri angikondu ni urona guthie urikire nduma-ini ri unine tondu ona ngiria kumera ninai ekwiruma to muthuri no na breakthrough yake ya muturire enge Jehova no muriithi ndeithiria family no ndeithiria muthuri ucio na ndukareke agwe magerio-ini ukamuhoyagira o muthenya ndukareke agwe magerio-ini no reke mautoria mekuruta tondu wende kana ndwende angikwa matuite ni mekuruta ni mahetwo ni NGO na ni manjitie hatiri rungika no stress ugukua nayo mane Jehova no muriithi mwega no coke witikie ko muthuri waku akwira ni matiganira magitigana viuri no marwana maitho there is nothing they are just friends oh galika na iwa mother Uganda no atutware magerio-ini ne keju ni ora giuga mwe Uganda mukiruta wira wa NGO
Na ndomarutha nginya thaa ĩmwe mwena na tũthiĩ tũkarumaganya mũtũ gĩkĩaragia na client. And some of these meetings actually, you know, ni challenging muno. Niĩ ndĩ ta mũthuri, ndaiga ndĩ ta mũthuri. Ndangĩthiĩ. Mũtumia wakwa atĩ athiĩ na X ndegũthiĩ. Wĩra ũcio ngũmera atĩrĩ mũikare ithi mwangiri. Deal ĩno ĩrorehe cigana. Ĩrarehe mirioni 50. Andĩkĩra na contract atĩ ũyũ athiĩ arute wĩra akũnengere icio okorwo nĩ 50 kana 40% kĩrĩa gĩkuma hau tondũ mwakĩhĩirwo hamwe. You understand? Rĩu ĩyo no ĩkorwo ĩ better gũkĩra kũ-release. Tondũ he kĩndũ ũngĩ-release mũthenya wa ũmũthĩ ũkore famĩlĩ yaku nĩ yathũkire na gũkamĩcokia ĩgakorwo ũndũ mũritũ mũno. Tondũ he kĩndũ ũngĩrora uge atĩrĩrĩ, I will pay a price. Ũndũ nĩ ngũtigana naguo nĩ ũndũ wa famĩlĩ yaku. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ no Ngai no ahingũre mĩrango mĩnene gũkĩra ĩno tondũ Ngai ti wa gũikia magerio-inĩ. Haha I'm very sure. Ona kwĩ chance nacio ciũkaga rĩmwe. No hiyo na Ngai nĩ arona hati magerio. Nĩ arona mũthuri ũyũ nĩ strong enough. Okay. Nĩ arona mũthuri nĩ Ngai nĩwe wa mũmbi. Iagaga akona mũthuri ũyũ is strong. Na hihi nĩ endete mũtumia wake 100%. Ndarĩ na 2% ya kamwaki ka X. Kau niko rĩu gataramega kano. No anyita aiko Ngai nikĩo ndaiga nĩ mahoya tondũ Ngai nĩwe mũtuithania cira ũyũ. Ũyũ nĩ mũtumia ndangĩa mũthuri ndũgũthiĩ. Mũthuri no egũthiĩ. No anyita ndarĩ na authority akwĩra mũthuri oima ũkũ ndũgacoke gũkũ. Mũthuri no egũthiĩ harĩ haha angĩteithia nĩ wĩra wa maru. Aria na Jehova mũrĩithi wake ũmwĩre mũmenyere ndakanagwe magerio-inĩ. Alright, the situation ĩtarĩ hũthũ ndĩrageria gwĩyoria nĩ tuge nĩ ndeterwo mirioni 50 ciĩna Uganda na thĩna atĩ ndathiĩ na X ngeciria kana no ndĩcitige ngona ngaca no ũthiĩ. Na rĩngĩ ndĩ mũciĩ ũguo ndũire itarĩ kawĩra na niĩ kone gũke ndũ ũguo nduge ta mũthuri ta ũcio rĩ ingĩra mũtumia wakwa atĩ nĩ ũndũ ndũganoke rĩ angĩkorwo breakthrough ĩroka nĩ gũteithia mũtumia atĩ angĩkorwo nĩ mwarimũ akanjĩria wĩra wa cukuru rĩ ona kaba gĩũke tũrute wĩra nake tũthiĩ wĩra ũyũ nĩguo tondũ we no ũthiĩ wĩ a good heart no nake ũrĩa nero wa X ũrĩa rĩ no onaga atĩrĩrĩ he kaũndũ gatigarĩte anjĩirie gwĩkia ũigue mũkĩranĩtie ũguo hwaĩ-inĩ ũguo rĩ ona no eturirie maru hau mbere ũguo kana iname akĩoya kanyamũ na wĩkĩrĩte gũkũ arageria gwĩka maruta macio koguo no hakorwo na mũndũ mwega ũmwe na ũngĩ wĩna challenge. I would rather if I'm the man ndĩna ũma mwega ngera mũtumia wakwa atĩ nĩ tũthiĩ wĩra tũrute hamwe. No nyende kũmenya matiganĩte na kĩ X tondũ he maũndũ ũngĩigua tondũ he kĩũndũ ũngĩigua kĩrĩa gĩatũmĩte matigane wone matingĩcokana. No angĩkorwo matiganĩte nĩ tũũndũ tũmwe tũnini atĩ anga mami witũ ndakwendaga andũ acio. No nĩ mbona Gatonye he wĩra kana hatarĩ angĩuga nĩ gũcokerera X no ekũmũcokerera. Let me tell you a truth. Ona eheria ndigũ cia wĩra andũ mahikanagia na mũndũ agacoka kwa X na ndaramũhe ona kĩo no aramũrĩhĩra rent. Na nĩ kũrĩ andũ mahikanagia na X agoka na akamũingata nĩ ngoro ya mũndũ. Okay. Sawa, gatũthiĩ kĩũria kĩngĩ na ona raiga ndĩraiguire mũtumia akĩaria na thimũ nĩ mũtumia ũngĩ arageragia kũmĩrĩria which is okay. No aramwĩrire atĩ to nginya wende mũndũ nĩgetha mũikare kĩhiko-inĩ. Aroiga ndarĩ anyenda na nĩ ayũmĩrĩirie 11 years. Na aroiga as long as mũndũ ũcio nĩ aragũteithia akoria thĩna wĩkũ. Aroiga I felt disturbed. And looking back, yes, I think he hints ikoretwo ciĩho atĩ hihi no ko atiarĩ wendo. I just happened to be the one available. No, okay, akoiga ndona katanyendete na ndarĩ anyenda. Mind you, ndamũhikirie na mwana, maybe nĩ mwana watũmire ahike. Na akoiga this realization is eating me inside. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩrandĩ araiguire ra mũtumia ũngĩ to mwaka ũhike nĩ ũndũ wa wendo niĩ ta ndora niĩ ndiendete mũthuri na nĩtũikarĩte mĩaka 11 nĩ nyũmĩrĩirie kĩngũra ndĩ mũthuri rĩ ingĩta mũtumia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ hatirĩ hanja ũikare na niĩ ũtanyendete tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũmenya atĩrĩrĩ you wasted your life na ndwendetwo ũraikara nyũmba ĩyo ũkona yani ni we Hollywood oya gĩoka kũkũrehere ithe wang'ania nyuaga cai nĩ ũramenya gũtirĩ wendo wĩ hau agĩkũhũrĩra nguo agĩgũtwara shopping agĩgwĩtia bia ndũrĩ na wendo niĩ ngĩmũ confront na ndeto ĩyo ndĩmwĩre atĩ ndaiguire
rĩu nĩendete Okay, tondũ ndaiguire ũguo rĩ rĩu rĩ he maũndũ hatirĩ hanja gũikara mũndũ ũtendete thiĩ kũrĩa wendete. Okay. Tareke maikarĩte mĩaka 11 no kũyũria ndĩroria atĩrĩ suppose araiguire rĩngĩ maikarĩte mĩaka 20 mĩaka 25 aigue mũtumia ndarĩ amwenda agĩcoka o zero. This marriage nĩ kuonania ona gũtarĩ wendo Ni functional. Yes, functional. So no he kaũndũ araiguire kĩũria gĩkire kĩroka nĩ rĩrĩ Bona Gatonye ũndũ ũtoĩ ndũngĩkũrĩa. It was functional tondũ kwĩ maũndũ atoĩ na arona wanyita he maũndũ maingĩ atoĩ koguo it was very functional. No rĩu he ũndũ ũĩ ũkaiyũria equation manoti marĩa magaga magecarĩ rĩu akota kũiria kĩgeca gĩkĩ tondũ ndanyendete gĩkĩ tondũ ndanyendete ũũ nĩ kũndĩra ũũ no andige ũũ angĩona mũndũ arenda no athiĩ nona rĩu mũndũ mau mothe marathaka mũtwe-inĩ wake. Haha rĩu no hena challenge na mũndũ na niĩ ũguo pastor Igarĩ ingĩmwĩta ndĩmwĩre nĩndĩraigua weri nyina wa ng'ania na tafadhali ndakũhe rũtha ũthiĩ wethe mũndũ kwendete ndũkae kwĩstim mũndũ wendete ndũkae kwĩstim yake ĩngĩ 11 na mũndũ ũtendete tondũ nĩ gũkĩũmĩrĩria aromĩrĩria gũtirĩ ũndũ mũruta ũcinĩ ũkomĩrĩria mũndũ unavumilia asa thiĩ wethe mũndũ ũtekũvumilia ona ingĩmwanji ũguo. Actually nĩkĩo ndĩracenjia kĩũria gĩkĩ ngoria atĩrĩ suppose aramenyire kaũndũ gaka maikarĩte mĩaka 20. It doesn't change anything. Nĩ mũno kaboke nĩ mĩaka 5 ĩrĩa tugĩtwo nayo gũkĩra kũmenya atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ 10 yani ũrakĩra kĩroko ũguo kawara mũndũ ũyũ ũkona tu yani ũrona tu nĩ menya nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikara nĩ ta gũikara buroti wahetwo title fake ũkamenyaga mũthenya ũmwe rĩ no gaikio nja rĩu na challenge nĩ rĩrĩ ona ndũngĩmenya kana mũtumia ũyũ rĩ nĩ akona relationship ingĩ na kũu nja tondũ angĩkorwo nĩ akĩganire gũkũ mũciĩ rĩ possibly no akona he mũndũ mũtũmaga acimari na kũu nja koguo the best ona kaba mĩaka 5 mĩega gũkũ thĩ kaba mĩaka 5 kwa Ngai gũkĩra rĩrĩ ũikara ũkona atĩrĩrĩ mũndũ na kwanja ndaraiga atĩrĩrĩ no menya korwo nĩ araiga atĩrĩrĩ nĩ njigua ndĩmwendete hanini no ikorwo itorera mũraiga ndimwendete. That means gũtirĩ nĩ zero. No nake rĩ mũthuri ũyũ nĩ aremeragwo buyer beware. Reke ngũĩ haha nĩ hatirĩ na ground ya divorce kiugo-inĩ kĩa Ngai kana watho wa Kenya hatirĩ na ground ya divorce tondũ rĩrĩ akĩmũhikie nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya kana nĩ amwendete no kone pretend no ningĩke ngũrĩ Bona Gatonye angĩkorwo nĩ agĩpretendirwo na makĩingĩrania box rĩ nĩ buyer beware amenye mũndũ ũyũ ndanyendete. However nĩ haritũ akamenyaga ũyũ ndanyendete tondũ ũyũ divorce na separation here hatirĩ na watho ũgasupport atĩ ndĩramenyire mũtumia no nĩ kwĩ mabũrũri masupportagwo nĩ watho atĩ wa kwaga kwendwo mũgatigana rĩu no ũcio ndũrĩ Kenya rĩu rĩ mwatigana mbere ya Ngai nĩkĩ ndũkĩhande mbegũ ya wendo gakĩmĩgetha mũthuri ũguo nĩ ahandĩte mũno mĩaka 10 no magĩkorwo ndũrĩ wendo rĩ oguo ni ndamwĩra atĩrĩrĩ ingĩmuoya choice ĩyo na menya rĩu ti nĩ ndaramũtiga ingĩmuoya choice ĩyo niĩ njiguĩte ndũnyendete niĩ mĩaka ĩno yothe ngoretwo ngwendete no rĩu nĩ ndakũhe option caria mũndũ ũrĩa ũkũigua akwendete. No tareke njũrie kĩũria indiĩ no kũrĩa ndĩreyũria harĩ mũthuri rĩ gĩtĩo na wendo nĩkĩ kĩa bata mũtumia ũyũ nĩ atĩĩte mũthuri ũyũ tondũ agĩkorwo nĩ andĩĩte na ndanyendete rĩ no menya rĩrĩ nona rĩu challenge nĩ rĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ aigua nona rĩu nĩ arĩroraga gĩtĩo kĩrĩ akamenya atĩ gĩtĩo gĩkĩ gĩothe rĩ no menya wendo wa mũtumia rĩ ũkoragwo wĩikĩtio thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo wohagwo na kĩndũ gĩtagwo packaging ĩtagwo respect kwĩ mũthuri no nona mũtumia ũyũ akĩte package kĩa respect thĩinĩ wa kwaga wendo koguo package ĩyo yaheo rĩ nĩ gĩtĩo no thĩinĩ wayo rĩ nĩ kũmenwo koguo rĩu ũmũthĩ rĩ rĩu nĩ kĩratathi kĩraimire gĩkĩ igũrũ gĩa respect acemia hau thĩinĩ aona gĩ package to ũrĩa ũthiaga supermarket ũkona mũndũ oheirwo kĩ box kĩnene kĩrapĩtwo wega nĩ kĩ birthday ũgacoka ũgakora nĩ thwiti igĩrĩ
nuona riu icio no ku expecta ke microwave packaging ina goro gukira packaging riu ina ya Na mutumia ikoretwo mutumia ni amastite kindu gitagwo gitio no riu muthuri uyu ni araguriirwo ni Ngai atumure hanini aikia ritho kuu thiini ri arokora rumeno kiberi akorire mteti rumena njuge atiriri ona muthuri uyu ndamuhete gitio bwana Gatonye tondu akone amuhete gitio niguo athuri ni mendete gitio na athuri 99% maiga mekwenda kuheo gitio gukira kwirwo ni ngwendete no njuge atiriri matikona thina na kwendwo ni gutinda ukirwo basically hakona wendo no muno Kenya ni gugitio wendo ni manifesta gitio harendo na mutumia hetitie ni riri kuhuria mutumia ungi thimu akamura ni njikaire o uri amumagiririo nake ikare ati ni ona ni ndimwendete ri no na ni kaundo na eteagira na jivunia kutompenda na Ngai kameka 11 hiyo ni achievement agaheanaga achievement yake mimi najivunia simpendi na tumeishi vizuri gugu ne kuga ate gwiciria kihiko kiria kingi aramwiraga atiriri tiga kuraga kihiko ni undu wa kiugo tu wendo. Look at me, I'm an example ya ati no wikare kihiko-ini ona hatena wendo kahi ni muthuri wake muhatire wendo githira aiga ndaria mwenda ino ni maikare thi real na talk muthuri uyu maikare thi mari aige ni ndaiguire ndeto na to ndaiguire ndeto reciana ri ni nataka ufafanuzi uriko ego kinyihia na njie kurira riu ri no menya no he handu mutumia uyu angiohiga enyihie ri aige ndaiguo wendo no wanjiria kuriruka ri no muthuri no etiki hanini no riu ri amwe wanjuria kiuria ki wendo woka ndaiguo woka nduri wanjuria ona thutha wakoria ndakwenda in fact ndakwenda ndaimagine mutumia ucio ungi ni ndenda mundu ucio nda realize no gwendete anga ni kai mutumia ha no ethondekire giti kiega muno na ikare miaka ingitate angihota kwaria wega tondu muthuri ugwicia ni endete mutumia uyu amenya ha hena ciana riu muthuri no ndimure pole he's a good man tondu kone athuri angiri angekire thimu yo nguo cinja thimu agekagia kwaria na nyina wa ng'ania akore ithanduku ria kenja ni muthuri mwega ona netha Mataaro muria kuhe thayo uvumilie kutopendwa no kwa hida rĩrĩa boko bedroom yaku wika kioi Mataaro Gatonye ni kwa ritwa tugathie na mbere na gucokia ciuria na no twandikire SMS na baina ya 20014 na gakuririkania ndetona ya 335 no korwo githondeka mbeca tuthondeka that niguo makorwo magikadro cagura namba ciaku ithatu cia munyaka wone uria gugwikara na by the way kaundu kangĩ kwenda kugweta 333 hĩndĩ ĩrĩa wathaka ũhote kana we kũhotana mũthenya wa rũciũ wa Friday nĩ makoragwo na draw ya mwanya na draw-inĩ ĩno ya mwanya we wahota gũkorwo ũkĩhotana iheo nyingĩ iria makorwo makĩheana koguo thaka nĩgetha wone wagwo gũikara ndagĩka 30 ciũkĩte 333 ũthaka na ciringi kuma 10 iria wĩkaga thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150150 hena ndeto ĩno ĩngĩ njega kuma kũrĩa gwa Safaricom ndakona mena mũtaratara ũrĩa mareta lipa mdogo na ha nĩwe ũrendwo woe thimũ smartphone mwelekio nĩ internet wĩikare mũndũ connected ucoke thimu ĩrĩa ũkuoya ũmĩrĩhage pole pole mũtaratara nĩkĩo ũretwo kulipa mdogo mena thimu mũthemba wa Tecno Camon 17 mena Tecno Spark 7 na by the way thimu ici ciothe igoka na warranty ya mwaka mũgima nĩ thimu cina app ciothe cia Google ugacoka ukaheo 50 MB cia tũhũ oro mũthenya wagũra thimũ na mũtaratara ũyũ wa kulipa mdogo wĩ thimũ-inĩ yaku no hinya *544*5# ukiambĩrĩrie gũtuĩka wĩ mũndũ ũkorwo wĩ mũndũ connected sawa oh yes tuthie na mbere na ciũria ingĩ iria tũramũkĩra na no ndakũrikania namba itũ ya SMS nĩ 20014 aroiga geithĩkai pastors agacoka koiga kĩhiko gitũ nĩ tũkoretwo na mathĩna no nĩ mathĩna ma kawaida nothing big but I have an issue last week nĩ twahĩtanĩtie mũthuri anjĩrĩte thiĩ kwao ndwarĩre nyina ndawa ngerega tondũ ndarĩ na maũndũ makwa personal. He has been silent since akoretwo akirite kuma Jumamothi kuma hĩndĩ ĩyo Jumamothi agĩũka akĩnjĩra no nginya twandĩkanĩre contract na njĩkĩre sign atĩ tondũ nĩ arona indo ciake nĩ ta indo ciake tu ngoragwo na bata nacio nĩ andĩkĩte indo iria ciothe ndamũkorire nacio ngĩhika atĩ nĩ arenda njĩkĩre sign atĩ tũngĩgagĩtigana indo icio ndigakorwo na right yacio
agathie na mbere ndamuria kae turatigana aroiga aca no aroiga ati ni arona nduma ndinarega gwikira sign aranjira ndarega gwikira sign no sawa ni ekode na gutire undu ngumwika na ndikuona orona ki aroiga ena mbeca cia magoti ni aroiga ati sign ndekira ni ekuona sign ya good faith aroiga ati aramenye tutire hamwe ndanga gutwarira nyina ndawa true kaka njuge ati bona Gatonye rimwe ri okay ucio yagerie kindu na githu gwitwo prenuptial prenuptial ni haria muga kindu giothe wangorire nakio nie tutikagayana na andu aingi thiku icio magi sign prenuptial tondu gwiko hi mundu thukumite no ndikiwe kana ni cikiagire kihiko-ini ndikuona however mutumia uyu ri ona wina nguthi reke twambe twarie ma wina nguthi tondu wigo mundu ni kurwara ti mundu na mutwara pate wa mutwara ndawa cia kurwara ukaiga na maundu maku personal maundu mariku mau utangiamba kuiga rucio no kono thutha ucio ti ati ni atwarire ndawa we mutumia wina nguthi na reke njuge atiriri imwe ri atumia ni tugaga araigire no uyu ri we ni obuthora maya mothe to muthuri ucio akwiri atiri twaria mami ndawa ukimenya na kikana ticio rabateire kunywa the following day no na ndoririe kana hihi ni angiahurie mamu othimo amwire atiriri ndina cia thiko ithatu ukio ni ngagithie thiko yake ritanathira no atena maundu make iyo itagwo nguthi no ni mutumia urabatara uteithio no uyu ni nyina take it or leave it ni nyina na mundu no ayuri atiriri maito ena bata ndagutuma tu ndawa ri na ndina kwigogure ndawa ni ngure ndrona ta mundu ihotete ndakuga tu tware ndawa ndungitwara na maundu maku personal ri muthuri o hindi ri akahoceka gwiciria kio muthuri aronire haha atiri utheri tondu ni aronire ngoro ya mutumia uyu na njeri uma we mutumia ri irangaia guteithio nawe ona turi gutetagira tondu ndaha gugutetera ona ko sign prenuptial ri kiko kiu ni so deep kuya ndagutwara kwa yu na otiko ngiamurie ndera uba akirege koguo ni ngiuga ngoro yaku no ti njega okay niyo namba wicokie ngoro thutha wa beohere abohere umre ni ndahitirie ni kwa gutwara ndawa icio na wone kuna mahitia maku riu muthuri akiuga nigetha ni njitikie haha he nondu wa batari ni usaine haha ati kindu giothe ndari nakio tungigatiga ndukahutia nake mutumia ni akirega tondu no agicaine uguo muthuri agigakihuruka indo kiui ni tinde mutumia ucio uguo ndero ni aiga pastor Jane igari ingithie ndinyihie muno ndimwe ndona uturika wakwa okay nini ndona ni ndahetirie ndita mutumia waku na ni ndaiga ni sorry no ndoto ndigacokera ringi tondu muthuri ugucia ni ari wounded muno na kiu kienge kiuga atiriri atumia athikagirai athuri anyu gwathika ni igai muthuri ucio hindi akwira ndwarira kanyamu gaka haria ri wahota kuigwa ke kaundu karitu no ni undu Ngai ni ona ni athika ri hakaingira kirathimo thiini wa muturire waku riu he kindu arehereirie ni kirona riu ukona maundu ta magiukirira tondu ngimenya kana ni guthimaga no kwa no gika tundu ta tu riu akamenya ke thimi mutumia wakwa niguo menye kana ndina mutumia kana ndire ni ndiwe ingenyihia muno nyambe ndimwire ni sorry na ndigacokera uguo ringi niguo umwire nake ona winyihia waku ri aikara na hau uguo netiri na nima no ko mutumia ni aracenjirie ngoro yake koguo that is the way to go haya reke nitugucokereria na ciuria ingi nyingi no ino ni app ya mwanya itagwo Vuma app ni akumagwo fegi ya KCB wina Vuma app no urihe no utume no wamukire no wige muthithu na no he ogobo nigetha wiyandikithie download app no ya Vuma na no hinye *844# maundu magikorwo mesa wigwikira mbeca thiini wa Vuma wallet withie haria hena Vuma agent na no tumire M-Pesa na paybill number ni 800-200 na account number ni namba yaku ya thimu no wikinyo na ruhogene rwa fegi ya KCB nigetha maundu maya magikorwo mesa wore uratumira Vuma app kaingi no gworogera limit yaku ya kuheo gobo hinya *844# na ndeto nayo ya kulipa mdogo mdogo ya kumagwa Safaricom thie kwa dealer wa Safaricom kana kwa agent wao wicagurire thimu iria ukwenda mutaratara uyu urakuhotithia ukona smartphone ono tari na mbeca ciothe no urehe kahora na ni ndakwira kumona uroya thimu ukarihaga ciringi ta 20 uro muthenya gaka ni kaundu ga guteithiria nigetha ukorwo wi mundu connected tondu mwelekeo ni internet tukirikia na ino niyo SMS itu ya muthia muthenya wa muthi yo aroiga my husband
nä akire rumu yake special ĩrĩa ekĩrĩte TV agekĩra nyamũ cia gũthaka game na computer na akoiga rumu ĩyo yake ndĩgathiagwo nĩ mũndũ atĩ nĩ kanyũmba gake ka meciria kanyũmba gake ka meciria ona service ya kũu nĩwe ũkuaga na nĩwe wĩthambagĩria kũguo na ingĩthiĩ gũtwara kĩndũ andũngaga mũrango-inĩ na akahinga mũrango na thutha oya kĩndũ agacoka thĩinĩ na akahinga mũrango rĩmwe njiguaga akĩarĩria na kũina nyĩmbo kũu ta Saturday gũtirĩ ũndũ twaragia hwaĩ-inĩ ehingagĩra kũu oya roria is this normal karĩ atĩa ekagĩra kũu rĩu arokire na kĩbaũ ta gĩa thitima mũrango wa karumu gaka arandĩka danger tumia koiga ngona ũyũ nĩ wana aca ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩandĩkire hau danger na ekĩra kũngũ nĩ kũngũ karĩa ga thitima gaskal keo nĩ mũthuri matata ngĩciria atĩrĩrĩ athuri aingĩ he tũndũ tũmwe kwĩ amwe mendaga kũhũra mbira na nĩ makĩrire mĩaka nĩ kuona game ici ciĩtagwo cia video game bwana Gatonye nĩ athuri aingĩ mũno mendete aingĩ ona njũĩ athuri ingĩtaga na ndigwĩtaga mendete mũno magũragĩra ciana cio video game nĩguo makoma matinda magĩthaka mũthuri ũyũ he tũndũ igua tũkĩmũkenia na tũmũrutaga stress na tondũ nĩ athondekete karumu gake kwĩna nyĩmbo iria endete na nĩ endete kũina na hihi ĩina wĩho nĩ ũkuga atĩ ndainaga wega nĩ endete hihi ena computer ciake ena tũgame twake ngũpu hatirĩ na pornography maũndũ maya mothe rĩ ngwĩciria nĩ karumu ga kwĩnogora ngaiga atĩrĩrĩ handũ agĩthiĩ mbake enogore na gwaku rĩ ndũkĩmũhũragĩre kĩrĩa ũkamwĩra gacai nĩ kametha haha kaigo gacai kĩ ũkahũra ngengere ũgathiĩ ni nĩguo hĩndĩ ũkoima rumu ĩyo mũkenu rĩ that's okay mutakire ndu muguere kana ni game ciake netaguo to kuona na PS5 yito wa PS5 na PS6 ciothe ru athakagira kuu ngari agatwarithia cia PlayStation kwa athuri mendete uguo na ru to ndagĩthi gũthakira sitting room andũ mekuge na wanari ndakĩhingire gwake of course na mega sitting room megũcindana ciana ru akona hingire yake na negũcindwo nĩ ciana koguo ndena ũru ũyũ karumu aka nĩ kega ni mũthuri ũyũ rĩ in fact ni toria tumia mathia saloon maikara kwa kohwo njuĩrĩ akarelax rĩu akirĩtĩte karumu gake na he mĩaka ta rĩu he handũ ndathiĩte o handũ ngĩkora mũthuri akoragwo ena gĩ TV room gĩake ekĩrĩte maspika manene piu screen yumĩte kuma igũrũ nginya thĩ na gĩtĩgia nginya ona weciria we ndi wĩkũ aikara hau agetaga nĩ handũ hake ha movie no kwa mũthuri ũcio nĩ akenaga mathaa merĩ ingĩre hau thĩinĩ ona movie auma na gũkũnja ũkona akenete mũno na mũtumia erĩdio na nginya kũruga na thuri nĩ mendaga space ta kau na ũngĩthiĩ maita maingĩ tarĩ ũngĩenda tarĩ no ũngĩthiĩ ba imwe gũkũ he athuri maikaraga tũtĩinĩ ũrona marorete o handũ maikarĩte marorete mwena ũmwe we ona ndareciria ũngĩmũria what are you thinking ndareciria koguo ũyũ akirĩtĩte gake mũciĩ support mũthuri ũcio in fact mwĩtagĩre ũkamwĩra wathiĩ kũu waina ndaci ciaku rĩ njĩra ngũkũrehere gacai thaa cigana ti akuona tarĩ wana in fact ũcio ekĩte kaũndũ kangĩhe ona kama athuri mangĩkaga ũguo akohiwe wĩigua kũina rekondi iria cia tene ũgetha handũ hanini ũkahũra icio ũgekĩra ũrĩa magĩcanũra afro ũcoka harĩa memory yaku ĩkenaga na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota waruta stress ũrute anxiety na wĩkenere na thutha ũcio makorwo marĩ andũ ega mũno marĩkia macio mothe na njĩciragia atĩrĩrĩ ta rĩu andũ magĩkĩrwo mabouncing castle ũtukũ rĩ kũndũ rĩ athuri kwanja pastor nĩendaga kũrũga niĩ kĩngũona ndĩndũraga ũguo nyamũ kĩu gĩtiarĩ kuo gũthondekwo kĩnene ona andũ arĩa marathikĩrĩria mabatare gũkorwo magĩciria ũhoro wa kĩ-investment kĩu maige this one is just for grown ups makĩgio tuko handũ na maslides ndakwĩra ũngĩona athuri maroga na magĩkĩrwo nginya kũu nja tondũ amwe no maroge magwe na kũu no ndeto ĩyo rĩ the challenge tuko nayo Africa rĩ
we sometimes tutiendaga gutuika tutiendaga kuenjoy fun area ta limwe ta society yuga tutuike tu grown up tukure na nikio kiatuma andu aingi makagia na mirimu ya anxiety na stress tagu ni ukuona na kuona kuje ya bururi ni ukuona muthuri mukuru na tucucu twake tuguka twake magitengerania gugu ko mwire matengania kucio no wana ucio mandu mutwitaga wana rimwe ni fun of life ngomera ndagetie kurugira ke bouncing castle giki handu ha na mukawa ndetwite ni mwana ndirakenia ndaroga twana tura twari hau twothe tukiminja ndaigwega aciari ara marĩ kũna cia kĩthuri kĩnene kĩragũte ciana nĩtũgĩthondekeo bouncing castle ya tũthondekerwo nyamũ cia ndũi. By the way ona nĩ ngathi ni nyamũ njega nĩ nyendaga na tũgathaka njuu game icio ciothe cia tene. Yes. Na muthuri ne wega agikona kanyumba gake ka meciria tondu ena ka meciria mutumia aramaka thito kanyumba ne kaekerirwo danger tiga kumaka tidoke maka he's having a fantasy ne iganira. Okay. Tukinya Pastor Julius, thank you so much. Na mumeba we watandikira SMS thank you muno. Na singles ni watwirite ni ndona andu makiuria no twire kana iri okuo muthenya otwigite singles ni twariti horo wayo mweri 11 Friday tuko no andu amwe ni maraigana economy kirwo ta breakfast turianire lunch hamwe na turona ru iyo no tutwarie Saturday amweri ke the first Saturday of March mweri thano wa March tondu Saturday cio thithio twi booked to booketwo back and back ko mweri thano wa March niguo tugakona singles koguo ndigakorwo February 11 na andu moka niguo tunyuanire gacai hamwe tucoke turianire lunch hamwe na mundu no ahodike ritwa riake kinya thuri turama encourage muno guka matigo tinda makinyandike na hitho ndire mutumia ni moke kuni kuo mari na ithuĩ tutinyitithanagia woka wona wake nari guo ni hanyu na Ngai 0722 699 890 0722 699 890 magiandika message hau ri tukumacokeria. Asante sana. Pastor Julius twege murathime na weekend no tukule witagwo Jubilee Christian Church Nakuru kwa Pastor Andrew Mwangi twako tukiaria couples na singles on Sunday afternoon. Na ugenda kumenya more detail no Facebook page yao Jubilee Christian Church. Asante sana ona Pastor thank you thii wega Ngai amurathime na tunane Gatonye jone gutukinyaniria kiumia turorete. Yes we ora tuthikiriria agikona ote guthondeka kanyumba ka meciria go for thondeka kanyumba niguo ari uri ciragiria no geka maundu macio mo yote maundu tangigika muingi-ini ogekira kugu ukegaragaria ukarugama na mutwe na to we mukora ko menyere ndukagenyuke mutwe riu ningi wambie kuruto kanyumba ka meciria twari to thibitari ambulance ore ni mokai na no hikira na thini maundu meko in moderation. Asante sana. Asante. Thank you. Thenya gatiga dakika 3.